haha na nimukimenya macukuru-ini maitu Wamatangi ni agarurire ngiuga kana gothe karia gathie cukuru ka meidi uria wi mucii ona ati wo kuu ka mwanake kana muthuri uria utari kibarua wa kurimia ivuti ga gitonga gia itura tuona tuothe twathie cukuru gutire kana gatakoraga kaigeirwo irio njega kambagiriria no curu oro muthenya wa vitamini kana gothe gakaria itumbi ria gutherukio mwana wothe muthenya wa ramithi akanyua bageti ya iria agacoka akiingira kirathi ni aigeirwo mabuku ma guthoma mwaka mugima ni Kimani Wamatangi na thirikari itu tukiuga aciari tumwa ure murigo wa maundu ma megi githomo giki kia basari riu basari itu tutiramuhera muraheagwo tene ya kuhe muciari ukamuongerera githina ki mathina mangi maigi gukira maria mwana mukimuhe basari tondu muciari wa ciana 5 wamunengera basari ya 1,000 ya mwana umwe riu ni thina ungi wamuongerera tondu ndoe ni uriku kwenda na ni uriku kumena na ni uriku etekurihira riu cukuru citu turathomithia basari imwe ya Kimani Wamatangi ya ciringi 5,000 minimum ya ciana ciothe mwana uria utari ithe kana nyina ucio tuheaga scholarship agathoma nginya akarikia university mwana wa single father wa single mother boarding ucio ni guarantee basari yake ni ciringi 10,000 koguo kongo smart riu tondu uhoro wa cukuru iga ciana ni irenda gucoka cukuru tubange nigetha tugikurehere nawe basari ciana citu cithi na mbere na githomo maundu ma mwero ma matawa magutu metwekirite phase 1 ma solar Kimani Wamatangi no wagarurire nigetha mbeca cionekane cia basari turarihaga biro ya milioni 700 mwaka mugima iria nyu murutaga magoti manyu mundu wina kahoteli gake ngone madathi wendagia wetio 2,000 cia license mwanake wina kinyuthi wenja mundu getio 2,000 cia license mutumia wendagia tuthambutha turia twaku twagukua na kareve uguo wetio 200 ma license mbeca icio ciothe ciracokanagererio kindu kimwe ikariha biro ya thitima mwisho wa mwaka milioni 700 Kimani Wamatangi no aragarurire ndirera andu tutingihuthira urimu handu ha kuhuthira ugi ta andu aria angi mbeca icio ciothe turacihonokia ndiraje gwikira matawa maria metagwo ma solar tawa wa solar nyuaga riũa ria Ngai muthenya utuku ugagwakanira tuhu rucini ukehoria na ndukariha mundu biro na ndwendaga makandika kana fundi uikaraga uguo maya turekira mena guarantee ya miaka 10 koguo icio nicio mbeca turekerire basari-ini matawa mau mwahoya umerwo ni Salome maku mate haria guko uguo nigetha manjitane na maria megiritwo ni mheshimiwa last time mau mothe thutha wa ciumia 2 ngukorwo ndimekirite mothe nigetha riu na inyuĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩothe rĩa haha Gathage riu mũgĩthiĩ kũrĩa mũrathiĩ mĩhang'o ĩrĩa mĩega ya gũgĩthũkũma mũgakora nja nduma nĩ aingatirwo nĩ Kimani Wamatangi na timu yake mau matawa nĩ tũgwĩkĩra mothe wa gatatu ũhoro ũcio wa maĩ nĩ tũkũndiũ namo mũtungatĩri witũ nĩ ekũngweteire rĩrĩa tũkwaragia kũrĩa anjĩra twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ twambĩrĩirie na matangi ma kũiga maĩ na tondũ ndaigua mũndũ rĩngĩ thimũ gũkũ MD rũciũ nĩ Monday by Friday gũkũ gwako kũrehetwo matangi ma kanitha na maharĩa thibitarĩ ĩrĩa itu matangi mako mokete na mathukuru ũyũ wa twana tũtũ na ndukanarehe matangi urekie hau murekie na rori ni kurehe matangi kuiga thĩ na gũka na mabundi ma gwĩkĩra matangi nigetha manjie gwĩkĩrwo maĩ ĩyo borehole nĩ nganeana mbeca koguo ũndokere kũrĩa nigetha ndĩmwandĩkĩre authority turehe bombo ya gwĩkĩra borehole ĩyo andũ manjie kũnyua maĩ Leo kuogo wĩra ũcio wothe ongorwo nĩ ũkwenda tũkorwo twĩ ndũgũ nawe kuma haha gũthiĩ mbere ũkorwo rutĩtwo tũgĩkinyia wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩu tũkiuga nĩ gũkinyia Sunday ĩrĩa ĩngĩ na ndakũhe only 14 days wĩra ũcio ũkorwo wĩ mũrĩku ũngĩkorwo ũtarĩ mũrĩku nĩ tũkahuria rũkũngũ nawe handũ rĩu kuoguo nĩgetha twaranĩra maũndũ tũgeka
tondu guo niguo kwagiriire hari utungata wa muingi kana tiguo andu itu riu thirikari itu kira gitumaga tukorwo tukiuga ati hena ugaruruku turarehe kaunti ya Kiambu ni tondu uhoro wa kanua uhoro wa maheni na miario mingi itakinyanagira ni twaigire thi twendaga uria twarikanira tugekaguo na nikio murakiona riu thiini wa bururi mugima wa Kenya thiini wa thi yothe to Kenya thi ngima ni maraigua riu mururumo wa Kiambu uria urathii twirega gwitwo muthuri ucio koragia haria gwitwo uyu muceke niwe ndambire gutuma kuria gugwitwo France njitiirwo ngerenwa ya mathikiriria na macaria magavana Afrika ngima uria mararuta wira makigwa mururumo wa Kiambu maigwa mururumo wa Kiambu makinjitira ngerenwa ngituma mundu uyu gwitwo muceke ngimwira mathie na andu ake magithie makirehe gikombe kinene gia kuga wira ni urathie na mbere o riri kigirirwo metha-ini ningi giki kingi gigitangathwo kundu gwitagwo Bangkok kuria Thailand mwena wa Asia makiuga nakio giki nikigirwo ni twacarie magavana maria mena mubango mwega wa guteithia njiarwa ta twiritu tutu murona haha na yuthia ya guku mundu wina mibango miega macario Afrika ngima makiuga he undu maraigua urathie na mbere mwega Kiambu magitwitira naguo ngerenwa iroka ningi kuitwo na ndege iraigirirwo kuria wabici turaiga no kionereria kiega ati kaunti ino itu ya Kiambu riu twina mwihoko kana tigwa andu itu riu cikiihuire kuria ngwicira ndironire hindi ingi ciekiritwo ngathiti-ini kimwe igiri ithatu riu ikinyite ithathatu na ni miaka itatu tugikinyia miaka itano ni ndamya tuko twagutha ikumi no ni ikumi muraciguo na inyue haria muri tondu ikombe cie wabici itire bata angikorwo mutirona wira uria urarutwo ni murawona ni muraigua ta wira urathie na mbere na njira iria yagiriire Wamatangi hatire undu ngarurite hatire handu njititie mundu mbeca atararutaga mbere kiria ndekire tu no kwira andu atiriri kiria murona gikirutwo ni muthuri ucio wi haria murona muhunyuku kiria murona gikirutwo ni mutumia ucio muraira haria mwamuona ati athiaga haria hotorete rithu indo cia muingi cianjie kuheo gitio mundu urenda kuria mbeca atuike ati we uiguaga wega waria steak na waria keki iria cietagwo muffin uthii uria na mbeca ciaku no ndukaria na cia muingi kana tigwa andu itu ngira mundu riu angikorwo wina kwenda gucaria kamugunda gaku karia utakuruta mbeca nyingi uthii ucarie na kuria Kamuru ogo ni kwenda ka mbeca nyingi ucarie ugure na ugure na mbeca ciaku twa muingi tigana inatugo kana tigwa andu itu riu nikio murona riu kaunti ya Kiambu ni anjitie guthie wega ithuĩ turari na mbemwe Kenya hari kuongerera percentage ya mbeca uingi wa mbeca na percentage Nairobi ni marogotaga nyingi gutukira no na iganda ni nyingi na maundu ni maingi no percentage yo ya kuongerera irari thi ya Kiambu ithuĩ turarogotaga bilioni 2 mukendua governor miaka 3 riu kuma bilioni 2 nginyitie bilioni 5 na milioni 500 na ni cianyu icio nicio ciramutungatira riu tugikinya mwaka uyu tukirikio uyu ni turagutha bilioni 7 riu mawira ni mekurutika na kaunti ya Kiambu ikiagire koguo ucio niguo mwito witu mutungatiri ni ekugweteire njira kanitha uyu witu guthondeka kioro kiu mutungatiri tugukiambiriria umuthi nigetha twambiriria umuthi tukiuga ni gukinyia murehe mieri igana chairman wa kanitha kurikia gwaka kioro mieri iri okay aya kioro tondu tugiakaga ingi cirio kuo Nene ithuĩ twakaga na wiki 6 riu koguo wiharirie ukuje muvuto ni ngukuhe andu agwaka na tuguteithie uria gigwakwo na giakwo na 6 weeks mundu ugwitwo uria we kongo smart ikarage gukanitha-ini koguo mutungatiri wira ucio ni tukuruta wa muthia ndirageria guthie na ihenya ni undu wa matha tuigue kihunjio ngwiciria igweta riu mwagweterwo haha ni Mheshimiwa Salome ni agweta deputy governor witu former ni agweta thibitari uyu uraturaga haha wi uhiana museum
kana tiguo ratũraga tene no ngumorarĩ wakwĩrwo ũguo Mũigua Kũng'ũ Smart akiuga atĩ Ngeng'i aciarirwo gũkũ tena Wangari wa Maathai nacio nĩ magĩciarirwo na makĩgimara na magĩthiĩ kũrĩa mathire kana tiguo no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ thibitarĩ ũcio wa gũkorwo ũgĩciarwo itonga ingĩ na atongoria angĩ na ciana cia arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ kana tiguo ĩni rĩu ndaigua haha atumia arĩa matũinĩre haha mugire atĩ mugire tureka kana tiguo andũ aitũ nikĩo tũrokire ndũiga thibitarĩ ũtũthondeke rĩu thibitarĩ ũcio mũngĩcera hau na no tũgũkĩgera ho thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 mũtungatĩri na akristiano tũgũkorwo tũkĩingĩra cio no macini nĩ twĩtĩtie cie barabara twĩkĩre macini cia kũhũra andũ mbica twĩkĩre macini cia dialysis twĩkĩre macini cia na tunyihie mĩraini ya andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ wa Gatũndũ tũmũhonokerie mbeca na mathaa ma gũtuĩka mwathiĩ kwara mĩraini kũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ wa Gatũndũ koguo thibitarĩ ũcio nĩ tũkũrĩkia na ũgĩũke wega kaũndũ kanini karĩa gatigarĩte gũkũ nĩ njũĩ no kegiĩ barabara naguo rĩu mũgũgĩthura mũndũ na arĩkia kwĩhĩtithio no yakĩrĩkanĩro na guoko kũrĩo ehĩta atĩ nĩ akaruta wĩra nĩ arute wĩra na niĩ Kĩmani Wamatangi ndĩtaraga hau kĩrĩa gĩtũmaga mũigue ngĩkira itekwenda maũndũ maingĩ ma porojo na inegene na ciaca itarĩ na kũrĩa irathiĩ ta cia mũtwarwo nĩ rũĩ nĩ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gũkanatuĩrwo cira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndoka gũkanamũhoya gĩtĩ mũtikananjũrie atĩ wĩ kĩama kĩrĩkũ ũrutĩte wĩra ũrĩkũ twĩ hamwe andũ aitũ a gũkũ ng'enda andũ a Kiambu angĩ twĩ hamwe andũ aya muonaga mahĩtia ma atongoria aya muonaga mathuragwo itĩ ici na ndĩkana atĩ mũndũ nĩ aranĩrĩra kũrĩa maũndũ mau mothe matirehagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ marehagwo nĩ maũndũ merĩ tu andũ nĩ mathũire mũno makĩria na makenda maheni makenda mũno kũrĩa maigua atĩ rĩtwa inene rĩkĩgwetwo ũkaiga mũndũ ũcio nĩ mwega arakĩgweta kĩrĩtwa kĩa mũndũ mũnene wacoka ũkona mũndũ ũngĩ atũire ikarĩte harĩa etereire andũ a Kiambu ndĩrenda ndĩmwĩre na andũ a gũkũ ng'enda tũiguithanie ũngĩenda no tũmĩakire na njĩra ĩmwe tu ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mothe ithuĩ gũkũ kĩrĩa gĩtũhĩtagĩria nĩ ciaca ici muonaga itathiraga tũgĩthurana ũguo tũkĩrĩkia gĩthurano rĩaga mĩcara matũre gũkũ makari-inĩ manene no wathiĩ wĩra o harĩa gũtigire no waga gũkora timu ĩno mũrona haha ndĩramerire mũndũ nginya MCA gwaku rudi mashinani turute wĩra nĩ maũndũ marĩa tũgathondeka kũrĩa ũngĩ tũgathondeka rĩu MCA wa Kiambu akoragwo na maũndũ marĩa araruta anyitĩrĩre ma Kĩmani Wamatangi nĩ tũrathiĩ wega nĩ mũgũtũnyitĩrĩra we Kũng'ũ tũtiĩrĩga gũka gũkũ kũheana tũcui na tũtiĩrĩga kũrehe fertilizer gũkũ na tũtiĩrĩga kũrehe mbembe na rĩu kwoguo ũmenye wodi ĩno nĩ yaku yo kuma Kĩamwangi nginya gũkũ na kũrĩa kũngĩ rĩu tũgĩũka kũrehe tũcui na nĩ tũkũrehe tũcui na fertilizer rĩu ũcagũre gĩikaro haha nĩ tũkehera mũtungatĩri atũhe handũ tũke tũite mbembe na fertilizer tũrehere andũ mũthĩ mwarie na mũtungatĩri twarĩkie haha oiga wĩ kanini kega kana kanini kogwe kana kanini koru okay rĩu tondũ wĩ kogĩ ũthiĩ harĩa nĩgetha wĩre mũtungatĩri mũbange wega tũrehere andũ a mbura nĩ njuru tũmũrehere fertilizer
tumurehere mbembe ndimurehere tucui ucio thina wa guku wa njohi ucio ni tukuwaruka kuma rucio ucio tie na njira ndikiru muno riria tugikarite haria na ndaigua ni undu ekirite ngoro-ini yake muno makiria na nie mutungatiri ndenda nguhe assurance rigire yuthi ni yuke ndehugura nigetha ndiyonere kuma muico haria murango ria nginya haha mbere na tu haria iritu acia giothe hakuhi igana rimwe atatu henda twingirire haha maraina praise and worship na tabai mahorero rohe tondu akoina wega eko mwanake oria ucio rugamana nini mundu witu muhore iruhe mwanake ucio ruka rwa Ibrahimu rurugamirwo ni mwanake uriku hari praise and worship yothe ona ni ndeyonera mutungatiri iyo ni mbara ya kunyitanirwo ni ithue turi ithuothe no nginyagia tuhonokie Gatundu South we itura ritagwo Makwa riraturaga na ngumo nene njuru bururi mugima nikuo kwi njohire njuru riu ni riahorerire igicoka mwena uyu guku tugutukura na ndukaige ni ukumenwo kana umenyekane haria arahithwo gatwira niho hakuma rucio nigetha tumirute twi hamwe andu itu anake acio the ndirenda thutha wa 2 weeks gutumana guku andu akwa acio ngirigasha tugiuka kurehe mbembe na fertilizer nao maikarage guku anake acio othe aria twaruta njohi-ini uria njikaga kuria tukurwe twake twiri agathie kurera coke tumateithie koguo tukirikanire uguo ni njui maundu maitu kuri Kimani Wamatangi twiraga andu wira ni tukera andu toragia na ngoro imwe na roho imwe ati tukuruta wira nginya turikie tukera andu roho mukangeithagia uguo nigetha na nie ngakimucokeria riu ni nyui muthuri uria witagwo kahura twamuthondekeire riu kuria kiganjo ciana cia guku cithiaga kiganjo riu turenda ndaiga kwanyu ona gutukande wa Kiambu na ndaiga gutondu ni mwirire ni itura rianyu inyui haria muikaraga oro muthenya tuiguithanie andu aingi ni makoretwo makiuga ati Wamatangi ni aragiria andu make guku manyumba maya murona magiakwo manene maingi andu magoka makamunya waru makamunya indo ciothe makamunya kahua makamunya kindu kiria giothe gikuraga magaita kagoto magaka manyumba magana meri imwana ciothe igacoka haria Kiambu angi matuka-ini aria maragethaga kahua aria metukari twa gutwara haria atumia aria marutaga wira kahua-ini kau nginya mbeca iria cingicoka economy ni guthondeka economy ni njitagwo Dr. Kimani Wamatangi ng'ombe cindano nie ndi ndagitari wa haha tu hamwe andu itu
maraka haha athia kuonie economy ya Kariobangi uri hiana mundu athia kuonie economy ya Mathare Kayole tu hamwe andu itu icio nicio economy iria mareta economy riu inyo na mungereherwo Kayole ngio uri hiana yuke itu haha mutingiguneka tikuguneka mwaguneka ni thina mwagia naguo muingi riu koguo ndireririe andu guku ithue twi Kiambu ni twi kubanga maundu na njira ire kuria tugwaka ni twi gwakwo ni kuria gutangikura waru ici cio theri na air condition na ki na nduri na gia kuria ungikuira twi hamwe andu aitu ni kai moca rita ria mahiga ni riu andu matiga gutuhenia guku ati ni maroka gutwakira manyumba ndamwira uguo nigetha twiguithanie matura maya ndireririe andu gwaka twina mubango mwega uria gwaka no mutikaihurie thimiti theri kundu guku guothe mwitikire ni undu muru kana ni undu mwega rehe indo andu itu girigana rimwe wikire hau so 250,000 twambiririe mwako hamwe na icio ingi nigetha riu mutungatiri wene nguku invite nigetha maybe tugikorwa mangi tuiga twi hamwe then project ino ithie na mbere mutungatiri ni egutwirite tukorwo twi na bodi ya thibitari njega
na koguo mutungatiri oso acio matari ho atatu ni tugukuhe andu eri a guku nigetha tuhe tumekere board-ini matongorie kuria thini wa board thibitari uke wega. Ngai ndakimurathime na mwike wega. Asanteni sana. Niko na goro hawe. Asante. Thank you.